Minister Munene Musalia Mudavadi ali fururini wa Zimbabwe mbere ya kwitithio wa President Muthure Emmerson Mnangagwa fururini ucio. Mudavadi arugamirire mutongoria wa fururi William Ruto igongona-ini riria riguthie na mbere muthenya wa umuthi mwena wa Harare. President agikuma githiri-ini kia Africa matanyitwo gwikinyia Mnangagwa arayukia uhotani githiri-ini kiria kiriga riu agitanywo gutungata itina riake ria keri thutha wa kuhotana na gicunji kia mirongo itano na igiri turuma ithatha tuharigana akihota mung'ethaniri wake wakue niwe Nelson Chamisa uria uregwatiri gicunji kia mirongo ina na inyanya harigana. Na rĩu tũthiĩ.